Na ũndũ ũngĩ andũ matamenyaga, nĩ wagĩrĩirwo ũgĩetha mũndũ wa gũikarania kana wa kwendana nake, ta geria kũrora thakame ĩrĩa ũiguithanagia nayo, tondũ thakame nacio nĩ ihĩngĩcanaga. Reke tũthiĩ, ndũgĩtũgwetere thakame igĩrĩ ithatũ ũguo ĩ, tũmenye cithiaga atĩa. Ũndũ ũyũ ona ithuĩ rĩu tũkĩrio hau na njahĩra twahota gũkorwo. Ĩĩ, ta rĩu for example rĩ, wanathiĩ handũ ũkaigua mũndũ uga, "Niĩ mũndũ ũcio ngoro yakwa yamũmenire o ũguo," na ndarĩ amũhĩtĩria, matirĩ makuruhana, ona rĩngĩ tu mageithanirie tũrĩmwe ũguo, ona rĩngĩ matirĩ mageithania. Ta rĩu ona your neighbors ti kuga nĩ makwendete othe. Harĩa makuonaga makona, "Ah, gĩkĩ hiki nakĩo rĩ, gĩtuaga atĩa?" He makuonaga na gakari gaku makauga nĩ ũrĩ mwĩtĩo. He makuonaga tu na gacati kega na gakuo kega, mũndũ ũcio tu agakũmena o ũguo. Na nĩ harĩ mũndũ ũkwendaga tu o ũguo. Rĩu wona ona wĩ matatũ-inĩ ũguo, hakaingĩra mũndũ wĩna kana, ũkona kana nĩ kanjia kũhutia thaa yaku, nĩ kanjia gũkũhutahutia, nĩ ona karenda gũka gũikara harĩ we. Kana kau ndũgecirie atĩ no mwana. Mwana ũcio ena thakame na ena meciria, na thakame yake nĩ ũhũthũ nĩ aiguithania na yaku. Na nĩkĩo wonaga he andũ mendanaga ona makagerera maũndũ maritũ mũno, no andũ acio marĩ o hamwe. Inyuĩ mũkaugaga nĩ akorogeirwo, nĩ aritirio, nga nĩ ahĩngĩcirwo, nĩ agĩrĩirwo mĩthaiga. Na angĩ mwĩciragia maikaraga wega mũno tondũ nĩ mũramona na makari me smart hĩndĩ ciothe me hamwe, no andũ acio magĩkinya nyũmba marũaga, makenda kũmomora nyũmba.